Umithio mũru wa mĩgũnda ũkoretwo ũkĩgiritanio na thogora mũru wa irio cia mahiũ ona gwata ndawa cia kũhuhĩrĩra mĩmera, arĩmi makiuga o ũrĩa matukũ maratirũka noguo ũrĩmi ũraritũha. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda mũrĩmi akorwo na mbia mũhuko rĩ, ĩtige kũracimisha mũrĩmi gũtinio igoti kana ĩ reduce bei ya input iria twĩkagĩra kũrĩ ũrĩmi wa ng'ombe, nĩgetha mũrĩmi akorwo na mbia iria thirikari yũkaga gũtinia igoti. Ngombo iria arĩmi mamũkagĩra kuma ngwatanĩro ciao nĩcio itũmĩte magacĩre ũrĩmi-inĩ, kuona ngwatanĩro ici nĩ iramathomithia njĩra cia kũmahotithia kũrĩma na gũthondeka baita, na ũguo makahota kũrĩha ngombo ici mategũcererwo, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo gũcirĩha nĩ kũrarema. Wambĩrĩirie na rũni, ũcoke ũigue ningĩ nĩ wa taxwo, nĩ wa taxwo kwĩ irio cia ng'ombe, kũrĩa board, dairy board nĩ onayo no ĩraruta tax yayo, kwĩna levies cia county, koguo tax nĩ nyingĩ, nĩ cingĩhĩte mũno na nĩ tũkwenda thirikari ĩtwehererie tax icio nĩgetha tũhote kuona ciringi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa sacco ya Tai John Mwangi, thirikari ĩngĩamba gũbanga mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa indo iria cihũthagĩrwo nĩ mũrĩmi nĩguo agethe, ĩgĩcoka gwĩciria igũrũ rĩgiĩ kũrĩhia mũrĩmi magoti. Kĩu mũrĩmi aranyitĩte kana kĩrĩa anyitaga o mweri o mweri nĩ ta igana kwa igana, no rĩu ona twarehe magoti harĩ kĩrĩa mũrĩmi arona nĩ ta ũrĩa mũruti wa wĩra tugaga ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya makĩria ma 2/3. Makĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kĩa ũrĩmi Kagui Gĩthũngũri, maugĩte ngwatanĩro cia arĩmi matũra-inĩ nĩcio itũmĩte marahũke na mahote kũrĩma. Ũngĩkorwo ũrĩ na mbia mũhuko na nĩ cingĩrĩte mũhuko, ona wĩrwo ũrĩhe igoti hatingĩkorwo harĩ na thĩna. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ cost of production kana mbia iria irahũthĩrwo nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩkinyanĩria kĩrĩa ũkwendaga ci igũrũ mũno, thogora wa irio ndũrahutĩka. Ũguo mũrĩmi agakorwo e mũhatĩrĩrĩku mũno. Monanio-inĩ maya, arĩmi nĩ marathomithania ũrĩa ũmwe angĩrĩma na agĩe na umithio, kũrĩa nyongerera ya njohoro iria ciongagĩrĩrwo kũrĩ ngombo cia bengi itahutĩtie kũrĩa arĩmi monaga mwĩgitio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kagwĩ, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Cigatũrwaria.